Thikũ 40 ikĩrĩire ekwĩrwo aya atandatũ ũmũthĩ kũrĩa mahobanĩirio marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia ng'ombe cia ũici. Ndũmĩrĩirwo nĩ mũrata wakwa Mbisa Masi anjĩra hena ng'ombe cirendio na gũkũ Juja. Ndathikĩrĩria thogora, ndaigua thogora ũcio, ndona Mbisa ndathikĩrĩria thogora, ndona ng'ombe icio cina raithi mũno. Ndeciria kwĩna ng'ombe cirĩiyĩtwo Gĩthũngũri, rĩu ndatũmĩra broker cia Gĩthũngũri Mbisa. Ndakora ndona kũrĩa ng'ombe cigĩtwo nĩ ng'ombe ya iria, nĩ ũkuona kũrĩa yaigwo. Environment ĩyo ĩgakorwo ti njega. Ũkona ng'ombe ĩyo ĩna nganja kũringana na igĩtwo gĩthaka. Ene ng'ombe ici makiuga ciraiyirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Gĩthũngũri. Nĩ kũgĩire na coordination, tũrekuĩra nĩ coordination ĩgĩire gatagatĩ ka aruti a wĩra na aici. Magĩũka ũtukũ wa thaa 7 maruta ng'ombe na macikua na rori. Nĩ irairwo handũ hetagwo Kahũnĩra, nĩkuo mũgũnda wakwa ũrĩ. Irairwo ng'ombe 10 na ciairwo iyo. That was 23rd. 23rd nĩguo ciakuirwo, ikĩgĩrwo mũciĩ nĩ rori, ikĩneanwo nĩ anake a kwa wĩra na magĩthiĩ. Borithi matongoretio nĩ OCS wa Juja Farm Paul Muturi makirutira mukana muhiu aici a mahiu. Kulingana na sisi, hii sio jambo la hawa wachungaji pekee. Lazima kuna ile kitu tunaita syndicate. Hawa ambao wamekamatwa sana sana pengine ni wale waliletewa ng'ombe kuchunga. Kuna wale ambao wanahusika, wanajua hizo poma, walikuwa wameenda kusiiba na pia wakatumia lori kusileta. Kwa hivyo isa syndicate, na ndio tunataka kuambia kwamba kuna uchunguzi inaendelea, na ikimalizika tutaweza sasa kujua bayana ni nani anahusika kwa hii maneno. Ciathire Frisian Keda na Asha ĩmwe. Iria ciatigirwo nĩ iria hihi matendire kana hihi ngari ĩkĩiyũra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.